Umuthi turakungwira thigũkũ ya atheru Cornelius na Cyprian. Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma mbere ma Paulo kũrĩ Timotheo wa mbere 4:12 nginya 16. Menya ũreke mũndũ o wothe akwĩre atĩ tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ kaba ũtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa etĩkia ũhoro-inĩ wa mĩarĩrie na wa mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na wa kwendana na wa gwĩtĩkia ona wa gũikaraga na mĩtugo mĩtheru. Rũmanagĩrĩria ũhoro wa gũthomera andũ maandĩko marĩa matheru na wa gũtaarana ona kũrutana o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngoka. Menya gũkaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa ũrĩ nakĩo kiumanĩte na wega wa Ngai, o kĩrĩa waheirwo na ũndũ wa mohoro marĩa marathirwo hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩirwo moko nĩ athuri monganĩte. Ĩkagĩra maũndũ macio kĩo na ũikarage ũmarũmĩtie nĩgetha andũ othe mahote kuona ũrĩa ũthiaga na mbere. Wĩmenyagĩrĩre we mwene na ũmenyagĩrĩre ũrutani ũrĩa ũrutanaga. Tũũra o wĩkaga maũndũ macio nĩ ũndũ weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene ona andũ arĩa makũiguaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 111 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno, mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Mawĩko ma moko make nĩ ma na ma kĩhoto, mataaro make mothe no marĩa mehokeku. Nĩ kũrũmio marũmĩtio nginya tene na tene, magagĩtuo ma na marũngĩrĩru. Icokia: mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Nĩ akinyĩirie kĩrĩndĩ gĩake ũkũũri, kĩrĩkanĩro gĩake agagĩtua kĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩamũre ona nĩ rĩa gwĩtigĩrwo. Icokia: mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Gwĩtigĩra Mwathani nĩkuo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ. Arĩa athingu nĩ ũgerereri mwega menaguo. Ũkumio wake ũtũũraga wĩ mũrũmu kinya tene. Icokia: mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ngai thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ aiguithanirie thĩ nake na nĩ atũmenyithirie na ũhoro mwega atĩ nĩ ciguithanĩtie. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 7:36 nginya 50. Mũfarisayo ũmwe nĩ etĩire Yesu irio gwake, nake Yesu agĩgĩthiĩ kwa mũfarisayo ũcio agĩikara metha-inĩ kũrĩa. Kũu itũũra-inĩ rĩu nĩ kwarĩ mũndũ-wa-nja warĩ mwĩhia. Rĩrĩa aiguire atĩ Yesu nĩ okĩte kũrĩa irio kwa mũfarisayo ũcio, agĩthiĩ akuĩte cuba yarĩ na maguta manungi wega. Akĩrũgama thutha wa Yesu o magũrũ-inĩ akĩrĩraga, maithori make magĩitĩka nyarĩrĩ-inĩ cia Yesu. Agĩcoka akĩgiria maithori macio na njuĩrĩ yake, akĩmũmumunya nyarĩrĩ na agĩcihaka maguta. Rĩrĩa mũfarisayo ũcio wetĩte Yesu onire ũguo, akĩĩra na ngoro atĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩrĩ mũnabii nĩ angĩamenya mũndũ-wa-nja ũyũ ũramũhutia nĩ ũrĩkũ, ona nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ ũndũ nĩ mwĩhia. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Simoni, ndĩ na ũndũ ngwenda gũkwĩra. Nake Simoni akiuga atĩrĩ, Mũrutani, njĩĩra. Yesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ wakombeire andũ erĩ mbeca. Ũmwe akĩmũkombera dinari 500 nake ũrĩa ũngĩ dinari 50. Andũ acio erĩ nĩ maremirwo nĩ kũmũrĩha,
nake akĩmarekera mathirĩ mao. Harĩ andũ acio erĩ, nĩ ũrĩkũ ũngĩenda mũndũ ũcio wamakombeire mbeca makĩria? Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ngwĩciria nĩ ũrĩa warekeirwo mbeca nyingĩ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ woiga wega. Agĩcoka akĩhũgũra na kũrĩa mũndũ wanja ũcio arĩ, akĩũria Simoni atĩrĩ, nĩ ũkuona mũndũ wanja ũyũ? Kuma rĩrĩa ndonyire nyũmba ĩno yaku, ndũrĩ ũrahe maĩ ma gwĩthamba nyarĩrĩ, no mũndũ wanja ũyũ nĩ athambia nyarĩrĩ na maithori make, acoka angiria na njuĩrĩ yake. We ndũnamumunya, no kuma rĩrĩa njũkire, mũndũ wanja ũyũ ndarĩ aratiga kũmumunya nyarĩrĩ. We ndũnahaka maguta mũtwe, no mũndũ wanja ũyũ nĩ ahaka nyarĩrĩ maguta marĩa manungi wega. Nĩ ũndũ ũcio ngũkwĩra atĩrĩ, nĩoherwo mehia make maingĩ, tondũ nĩonanĩtie wendo mũnene. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa woheirwo mehia manini endanaga o hanini. Yesu agĩcoka akĩĩra mũndũ wanja ũcio atĩrĩ, nĩ woherwo mehia maku. Nao arĩa maikarĩte metha-inĩ na Yesu makĩambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩ, kaĩ ũyũ arĩ we ũ? Tondũ ona mehia nĩarohanĩra. Nake Yesu agĩcoka akĩĩra mũndũ wanja ũcio atĩrĩ, wĩtĩkio waku nĩguo wakũhonokia. Thiĩ na thayũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũtirĩ mũndũ ũtehagia, na ithuothe nĩtũbatarĩtio nĩ tha cia Ngai. Mũtumia mwĩhia nĩarekeirwo mehia make, na akĩamũkĩra ũingĩ wa tha cia Ngai, nake akĩonania wendo mũingĩ. Na tondũ o ũmwe witũ nĩabatarĩtio nĩ tha cia Ngai, tũrotuĩka a gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkia, na nĩtũrĩiguaga Yesu agĩtwĩra kaingĩ ma, thiĩ na thayũ, wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonokia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kiesheko.